Nyamuno mwiroreri wa Kiheo TV nĩ ũndũ waku ũthiĩte na mbere na gwĩkorwo gĩtũrũmĩrĩire tũrĩ live thĩinĩ wa Facebook na ningĩ thĩinĩ wa mĩtambo ĩngĩ ya ũkinyanĩria ũgĩtwetha nĩ gwĩkorwo gĩtũngana hamwe na ithuĩ nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo tũrĩ na mũgeni wa mwanya mũno na nĩwe psychologist nĩ kĩraga ngũbia nyingĩ mũno maũndũ megiĩ counseling maũndũ megiĩ mathĩna ma meciria maya mothe na gĩkoragwo akĩrũmbũyania namo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire egwĩtwo Bwana Gregory na twakorwo twaria nake na njĩra atĩrĩ atĩ maita maingĩ nĩ marĩa twĩ wĩra-inĩ ũngĩtaramia mwaka mũgima agĩkorwo aruta wĩra mathaa manana rĩngĩ wona twainũka nĩ tũgũthiĩ tũgakome tondũ na tũrĩa nogu ningĩ rũciũ rwa thaa kenda ningĩ nĩ tumĩrire you see Monday to Saturday Sunday nĩ wĩ harĩa mũciĩ ũgagĩthiĩ kanitha rĩu ona maita maingĩ tũrĩ wĩra-inĩ na rĩrĩa tũrĩ wĩra-inĩ nĩ ũkoraga atĩ nĩ gũkoragwo kũrĩ na mathĩna ma meciria andũ magakorwo mena mathĩna ma meciria tondũ rĩngĩ nĩ mũhĩtanirie tondũ rĩngĩ ũrĩa ũkwandĩkĩte wĩra supervisor nĩ mwagire kũiguana nake we nĩ ũcereirwo nĩ ũndũ wa tondũ tũtiganĩte agakũria we kwagĩrire njĩra ĩrĩkũ na no you see ugakorwo kwĩna ciũria nyingĩ mũno and eventually we ukaheo retire ndũrĩ na kĩndũ ngĩinũkia mũciĩ ũgainũka wĩ mũndũ very frustrated wona woka wĩra-inĩ you see na nĩkĩo twĩna Bwana Gregory rũcinĩ karibu sana tũtikwĩrĩgĩte nĩ ngatho ndĩ mwega ndirĩ na ũru no ndĩraruta no ũratũhang'ĩra piũ piũ njake bũrũri na ndĩkĩ yake nĩguo yes Bwana Gregory o mũndũ nĩ mũrakaru ndiyo nĩ ũndũ wake nĩ ndigwenda kuga atĩ mũndũ arakario nĩkĩ na ndiyo kana nĩ gatrend gakoragwo kariho atĩ very early in the morning wona twaingĩra bathi andũ marathiĩ wĩra ndimenya kana nĩ mũcio mũimaga marakarĩte ndiyo tondũ ũkoraga mũndũ kwanza ũngĩhĩtio mũrange hanini kana mũtindĩke hanini bathi-inĩ o mũndũ nĩ arakarĩte no hwainĩ tũkainũka mũndũ anogete mũndũ akomete rũgĩ no rũcinĩ mũndũ nĩ mũrakaru ti ndereba nĩ wahĩtũkia what has been happening nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ andũ marakarire iyo koguo matinarakarwo mũthenya rũcinĩ bado nĩ arakaru nĩ ira na iyo tondũ mũndũ atwaraga mũndũ kĩrĩa gĩtwaraga kĩndũ kĩrĩa gĩtindĩkaga mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ matanya kĩrĩa ũngĩenda kuona gĩkĩka na rĩrĩa kĩaga gwĩkĩka kana rĩrĩa maũndũ mau marega kũhinga mũndũ nĩ akoragwo na gathĩna kanene mũno koguo andũ arĩa maraikara bũrũri ũyũ wa Kenya ti akenu tondũ maũndũ nĩ maingĩ ti mathĩna ma mĩciĩ ti mathĩna ma mawĩra ti mathĩna ma bũrũri ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ti mathĩna nĩ mathĩna maingĩ mũno ma mĩĩrĩ andũ na rũcinĩ tondũ nĩ ũkũhurũkĩte rĩ kana amwe matinakoma rĩ koguo hĩndĩ ĩno ũreharĩria gũthiĩ wĩra rĩ he kĩndũ twĩtaga hypervigilance nĩ wĩharĩirie kwĩharo kana kũũra na rũcinĩ nĩguo ũkoragwo tondũ ũrĩ ona hinya no hwainĩ tondũ nĩ wahũthĩra hinya waku rĩ nĩkĩo wonaga mahurũkĩte no matihurũkĩte nĩ kwenda mahurũkĩte tondũ hinya ũrĩa mauma naguo mwĩrĩ nĩ mũthiru rĩu hau ndongi ndarĩ nĩ kũnoga mũnogete no bado nĩ mũndũ ũcio no mũrakaru ciugo iria angĩkwĩra no ũmake okay na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma meciria nĩ ta marĩkũ makoroga rĩngĩ andũ wĩra-inĩ kana wĩ factory-inĩ kana wĩ kambuni-inĩ kana we wĩ hũka kana nĩ marĩkũ tũngiuga common marĩa makoragwo makĩyumĩria ũthuthuria ũrauga atĩrĩrĩ gacunjĩ ka 85% 85% ya mathĩna ma meciria thĩinĩ wa wĩra-inĩ mathiaga matekũmenyeka it's unnoticed tondũ mawĩra marĩa twĩna motha ici na harĩa twĩra nema ũrona wĩra wa andũ 5 ũrarutwo nĩ mũndũ ũmwe koguo there is a very high workload ugakorwo wĩra wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ andũ 3 kana 4 we nĩwe ũtigĩtwo ũrute na wageria kwaria ũrorio nĩ ũrenda wĩra kana ndũrenda kwĩna andũ aingĩ marenda wĩra actually he kambuni ĩho njũĩ yatwaraga CV rĩrĩa ciarehagwo na hard copy na bahasha o wiki nĩ matwaraga rori ng'ima rori ng'ima ihũrĩte ya CV ciria mareheirwo gũthi igatinangio what koguo twĩna andũ aingĩ marenda mawĩra gũkĩra arĩa me wĩra-inĩ
Kugu we roiga ati wira uyu angaki utige iyo ni rori ya tora CV workload ngima workload ya andu atano uraruta weika haya that is one wakeri ugakora mawira ini ri maybe andu aria me iguru waku ri matiragwiciria we wita mundu ukora ni uraruta mawira mathaa maingi muno gukira maria wagiriire uingĩrie wĩra icon factory no ndũyũri mathaa cigana tondũ maybe ni target kana mũretererwo he rori iroka thaa 2 thaa 3 mwĩkire mĩrigo rori wega oke gakinya thaa 4 thaa 5 na rũciũ ndũkanacererwo tondũ he ingĩ yagĩrĩirwo he ndebora arire factory arenda agekĩrwo mĩrigo nĩ inyuĩ rũciũ kana wĩra ũyũ ndũnathira no nginya ũkue wĩra no wĩra ũyũ ũinukie ndĩarĩ na client ũmwe ũrokĩte wabici gwakwa na okite wabici gwakwa tondu akoma thaa 8 cia utuku tondu ni aruta wira muthenya no warega guthira ainuka na wira ni mathi maria muthuri athitoro ciana cia koma atigwo wira-ini ona muthuri no amwirire ihi aiko wira ukurutwo uri ni ndiragubatara wita mutumia wakwa kire orona ri kabatungi kifongo kabatungi tigana nakio tondu nie na ciana ici twendete we will lose you ni we uguthie ni ugukua utuherere na tutigienda we ututige so workload nigi no tugakinya handu twara mawira uria mabangitwo ugakora maybe kundu kuu nduraigua uiganire maybe we okay maundu makoragwo mekuo especially bururi uyu witu makora kwena mawira kwena kundu uraruta wira we wi mugikuyu na uraruta wira na nduriri icingi no itikuyukitie uingiraga maybe makambia kwaria in a certain way kana makaria lugha yao tondu we nduraigua kana waingira kuu ukona kinya mawira uria mararutwo haha ni hoka andu guthie handu hana kana guthie trip ya wira ni we nduguthie he aria maheagwo mawira maya kana ukaheagwo wira uria muritu na we no ukuheo wira uria muritu so no gakorwo kinya ndurathikiririo wira-ini na mushara waku no urio hari uria na ugakorwo ndurathikiririo wira-ini taru wandikite arume na atumia it's a different set mutumia ni eguka ni egukira rucine muiritu wa wira mwire ni ndirathi kugo we mwandikani ungikorwo nduri na reciria ria mundu uria wandikite neha nimekurituhirwo ni meciria he muthuri weho wetagwo Richard Branson augire ari na kambuni ya ndege augire ni no woe computer ciothe woe macirini ici ciothe no ndigere arutia kwa wira no nyambie kuma kiambiriria kugo muruti wa wira we urathikiriria hau na ni wandikanite muruti wa wira ni mundu wa bata muno thiini wa kambuni taru he kambuni ho fafa arutaga wira matiere na ngari nyingi no ri thaici me ngari nyingi muno ngari imwe ya corona ndereferi tondu he ukuingira hwaini egutwara nyama utuko yari kambuni ya nyama no ngeingire muthenya riria kambuni yakurire ri mwene kambuni ugire atiriri andu aya ndire yandikire nie ri aya ni nie ngumanage erire HR ta we yandikire ako tondu aya ni andu mwanya thiini wa kambuni ino na muturire-ini wakwa tondu aya nio marutire wira riria Nairobi tari bara riria Nairobi kwari na mikora riria utangiatwarire ngari utuku Nairobi tondu hindi utangiatwarire ngari Nairobi aya nio maremetikirie ku risk na kinya maundu mao mothe maroragwo na njira ya mwanya tondu muthungu ucio ni amenyete aya ni wandu akwa a mwanya nyama ni tuguthondeka no agiko itigukinyira uria cycle ino ndiri complete true koguo andu acio ni amarorire na njira ya mwanya muno kambuni nyingi uthuthuria ni wonanitie igwaga ni tondu wa internal challenges maundu maria me thiini client ni arandikire order ndehero indo fulani no order yo ri tondu tutiraiguithania na njini uturutaga wira nake kana tutiraiguithania nawe ri order wekaga kurorwo ire yagiriire indo imwe igapako na iria ingi itina pako ugakora kambuni yo ndineka atia matanya makambuni yo matina kinyanira ni undu waki ni undu wa andu a wira andu a wira mundu wothe wandikanite kana mundu wothe wandikitwo na ni eyuwi ni mundu wa bata muno thiini wa kambuni
Hekiuria wajuria nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩmenya atĩa maũndũ marĩa atĩ rĩu gũkũ kwĩna thĩna. Rĩrĩa mũndũ wĩra-inĩ kana wona mũndũ waku wa wĩra wĩra-inĩ no wamũrora mwĩrĩ wĩ wĩra-inĩ no hakiri itirĩ wĩra-inĩ. Na nĩho wonaga mũndũ wothe ũraruta na macini marutaga na shift nini mũno, mathaa manini mũno. Ta rĩu he kambuni ĩmwe supermarket andũ marutaga mathaa 6. Namo mathaa mau 6 ndũikarĩte thĩ. Mathaa 6 urutĩte wĩra no to nĩ marenda hakiri ciaku na mwĩrĩ waku wĩ kũu. So they have less mistakes. Tondũ they deal madira na irio. Ta rĩu ũcio ndira akoe mwena wa irio supermarket-inĩ ĩyo. Irio nĩ very sensitive. Koguo no nginya mwĩrĩ ũkoragwo wĩ kũu na akorwo wĩ kuo. Wĩigũ wa kerĩ nĩ wega mũno kũ-manage marakara thĩinĩ wa wĩra. Gũtirĩ handũ ũtakarakara. Mũciĩ nĩ ũkarakara, wĩra-inĩ nĩ ũkarakara, gũtirĩ kũndũ ũtakarakara. No kũmenya kũhe andũ aku a wĩra kũhota kũdeal na marakara. Tumetaga conflict and conflict resolution mechanism. Atĩ niĩ nĩ ndĩ haha tũraruta wĩra na Jane kana na Kamau kana na ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa tũtanaiguithania rĩ, mũrĩ solve conflict atĩa thĩinĩ wa kambuni ĩno. No gũkorwo na ngũĩ na mũthiĩ mwaranĩrie na mwarĩrio na mũiguithanie na mwendelee na kũruta wĩra. No rĩrĩa kambuni kana kũrĩa kũraruta wĩra kuoneka no mũndũ ũmwe ũhĩtagia no tũtiũragia atĩrĩrĩ kaya hĩtagie wika. Urenda kũnjĩra tungĩmũtiga haha wika no ahĩtie mũndũ ũyũ aca. Koguo rĩrĩa twĩho nĩguo ahĩtagie ithuĩ tũcontribute-aga atĩa we kũhĩtia. Tondũ tugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũthomi wa psychology niĩ no njĩke kaũndũ karoneka no we no wĩke kaũndũ gataroneka. No na kandakarie nĩ kũndora wandora ndaingĩra haha wandora ritho rĩrĩa wandora ngarigwo Ngai kaite ngũbatarĩkĩte gũka gũkũ. So no we nĩ kiugo wauga kana weka ũndũ ndarakara. No niĩ nĩ ritho ndakorana narĩo ndakorwo atĩa ndakorwo ndireka atĩ gũcenjerio shift ũtekwĩrwo. Kaingĩra rũciũ nĩkĩrwo ta makandũ akĩndũ kwagĩrĩirwo nĩ gũka. Ai we woka na we nduonete timetable nĩ yumĩte. We nduonete timetable nĩ yumĩte. Kaĩ utakorwo na thimũ, kaĩ utakoragwo na thimũ smart. Ndũrĩ WhatsApp ine. Ndũrĩ thĩinĩ wa social media. Na ta rĩngĩ rĩrĩ wĩna thimũ. Ũgatuĩka very frustrated. Ũgatuĩka rĩu we nĩ mũranyara ndirarĩ gũkũira. Mũraregete kũnjĩra nĩkĩ ndikaroke. Ndahũthĩra fare yakwa. Na day off. Na day off kwanza ona ninyumagarĩte ũbatiĩ gũkorwo wĩ wĩra-inĩ. Yani ũkarigwo what? Yes. Na kinya mĩario ĩrĩa ĩ wĩra-inĩ andũ nĩ matĩane. Nĩ Ngai ũkũgaire ndũrĩ kĩndũ gĩaku wairu. Ndũrĩ. Andũ matĩane tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na kĩndũ gĩake thĩinĩ. Nĩ kũgaĩrwo nĩ Ngai. Na andũ maheane space. Andũ matĩane na tũheane space. Andũ matĩane gĩtĩo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Tondũ we ti kuga atĩ we nĩ wandĩkanĩte kana nĩ wandĩkĩtwo we wa bata mũno. Nĩ kanya ũhetwo nĩ Ngai. Arore atĩrĩrĩ ingĩgakũhe gwaku rĩ kana nĩ ũkahota gũgũtĩa. Ndũngĩheo gwaku ũtatĩte kũu rĩ. Ndũngĩheo gwaku. Kana we wandĩkanĩte kambuni yaku ndĩngĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ we ũtatĩte andũ acio mwena. Nĩ andũ a bata mũno. No ithuĩ tũtiũĩ gũikara na andũ. Ũhoro ũcio ũmakagia mũno. Tũtiũĩ gũikarania na andũ mena meciria mega. Tũĩ gũikara na andũ tũmakĩtie. Tũĩ gũikara na andũ tũhete ihoru. Tũĩ gũikara na andũ tũrahinyĩrĩria. Matwĩtigĩre tũhote kũmatha. Matwĩtigĩre nĩgetha tũhote kũmatha. Na rĩrĩa mũndũ wĩvi-inĩ ĩyo ya gwĩciria ũguo akoragwo akĩhũthĩra hakiri iria ngĩgu. Ti hakiri iria njũgĩ. Mũndũ akoragwo na hakiri maita merĩ. Hakiri iria njũgĩ na hakiri iria ngĩgu. So rĩrĩa wamaka rĩrĩa ũhinyĩrĩirio rĩrĩa ũthinĩkanĩtio ũkorwo ũkĩhũthĩra hakiri iria ngĩgu. No rĩrĩa ũhurũkĩte atĩ mũnene waku nĩ aroka nĩ aroka mũranyua maĩ dispense kwĩna maĩ provideetwo nĩ mũrageithania ũkĩhana atĩa mwĩra ũrathiĩ atĩa how can we improve this. Mũndũ ũrakwarĩria ategũgũkũma na warabi ona kambuni ĩyo nĩ yandandũkaga na ĩgakũra. Na andũ aku a wĩra magakorwo mena ũgima wa mwĩrĩ mekũu makenete. Mũndũ anyitwo nĩ bata kana anyitwo nĩ kaũndũ arenda kuga nĩ arokaga kwĩra. Koguo andũ gũkorwo makĩaranĩria njĩra mĩrango mĩhingũre atĩ no ũnjarĩrie no ngwarĩrie nĩ kaũndũ gekega mũno. Koguo Bwana Gregory rĩrĩa mũndũ atarahũthĩra hakiri nĩ maita merĩ rĩrĩa we ũhinyĩrĩirio
riria we yani uthinekanite ofio urahuthira meciria maria tuge maria makigu na kugo hindi yo ona gikorwo wina itharaita wina mushinga wina kahiu no tuigo ni wagira na ngero ini na wambe wigere ngero na wambe wigere ngero na kuria turutaga wira ungirora mundu ndarikuo meciria-ini ndarikuo kana ni mumutindikire muno mutiramuthikiriria no we muronera mundu ucio ethiini wa ekuwira-ini kuguo he maundu angika matari mega na ungirora wega mundu ucio agiuka ri okite na matanya ma kuruta wira eteithie we na kambuni eteithike no oka guku tukimutua ti mundu tukimutua kamacini wenda kona wenda kwanja ni meragwo matieciragia we inyuona ndio na kai mweciragia na nemukirire mwethamba mwatiga kuria mumire muoka no mundu aroka okwira intamaka inyu mutieciragia you know tondu akire munene kana kambuni ni yake you know inyu tamaka mutieciragia nikio you know mundu araria ciugo citari njega so riria maingira reke mahe thayo mundu ni aheo thayo wira-ini as long as mundu ucio ni qualified ndirenda mundu wa kuoya mbica ndirenda mundu ungitwarithia ngari ndirenda mundu aiko mundu ucio ni meet sets cia kana maundu maria ungienda akorwo agika ri mundu ucio ni aheo thayo niguo yandu ndarutaga wira wa gufundithia mwarimu murutani mwene atwiraga atiriri inyu arutani wira wanyu ni kuria thukuma ta thungura itundu yake nabe ayiwe na besha ruo ni arari gwatiriri mugiri atia ukuri atia sukuma wiki kafishi itundu yake handite kwina ruti ya wira cikarego cigatwarirwo thungura thungura ikaria kaigari uri gutingituika te ciana no kugwira guhana ciana ciikite wega by the way itikinyitite igana kwa igana no ikire na 90 riu icio ni hetuku no inyuira no kuria guku mahuti ma itondo ndikiweciragia atia tondu na mbeca inyu mutaikata kuria nyama riu thungura cikarekererio cikaria nona na ria kiuge inyuira no gukiria thungura inyu ni kuria mahuti au meta mahuti na reke gikuire tondu Ngai ni akiguaga riu tha ici we ndiu kama mahuti macio ni akiriaga tondu riu ona gwiciria kaci ni ga kahiu ni gagithiro gakiuraga riu na gwiciria ni yatiriri kire giatumaga turie mahuti macio nona okay riu bona Gregory ni kuri burnout na ni kuri na work stress ndio mundu angihota ta gukura na ati ni burnout ni ino ni burnout kana ino ni stress ketwambia na burnout handu ndarutaga wira itana igira wira uyu wataranie ngiruta wira ndenyitireire ruthingo ndaigure ni ngugwa nginyitirira ruthingo muthuri ucio tondu ni arutite wira ucio muno ni ajirie ndenda uinuke uthi withambe uri ukome ukome thiku icio ithatu ndukae guka wira na ndukamakio ni mucara waku kana ki ukome thiku cigana thiku ithatu ngiinuka ithie ngithamba ngiria ngikoma ndokirari na akinjira ukome na ni ndiri kuhura kirathimu na akihurira thimu akinjira no ni ukomire uraigwa ate ndire muru good ndenda uguo rekite ri withambe urie ukome thiku yake thiku icio we iko ithatu that was burnout burnout ni uragaga mundu burnout ni uraga mundu tondu ni system ciaku ciothe ni nogire maso ciaku cia kurugama maso ciaku cia kurugama mahimbe maku nda yaku hakiri ciaku maitho maku indo ciothe ni inogire kuguo na kuona na ndurona ona kurugama urarugama ona ndungihota kunyita kindu ona gutiri kindu ngika iyo ni burnout mwiri ni ukinyire muico mwiri ni ukinyire muico ugikorwo we advanced in age na kira hau niho mundu agia heart attack ni ndo burnout hey okay yes ukagia heart attack ugakua 2019 twari na kuhe muthuri wa kwirire Dubai ari na kambuni igiri na ari na ndereba ana agukua mundu ucio mundu umwe we ndakomaga tondu kambuni ino na kambuni ino so ena ndereba ana ndereba aruta wira umuthi akahuruka ucio ungi akoya rucio uguo
no marakua mundu riku arugamirio ugu akigwa na agikua ni undu wa burnout. Burnout ni njuru muno. Iri na ndikinyaga burnout wonaga kahoma gagiuka we ni urakorora ugakorwo we ni uturaga ukororaga tondu immunity yaku ithi ni we ni wanogire ndunanoga umuthi ndunagia burnout umuthi ndwanogire iyo kugo burnout ti ati umuthi yabirie tene okay ukona ihi wokiraga ugethamba ni wathia kanitha ukona ni waremirwo ni guthie kanitha wokaga ukahura nguo ni waremirwo ni kuhura nguo ni waremirwo ni gwikira maundu maria we wagirwo ni gwikira ta mundu kinya inegene ndurenda ciana ni cio ndurenda guciona mwendwa waku ni uyu ni kigio we wina burnout wagi possibly wo thiko ciganona na ni very unfortunate todo kambuni imwe especially ile tuko tuyandikite tutiheana maofu kambuni ya mundu kiumbe na ni cio nyingi thiini wa bururi wa Kenya icio itire ofu wira ugukirugama wira ni ukurugama wira ucio waku ri ni uheo thiku imwe uthike cucu wanyu na ucoke na kinya aturaria rwario ruru tutiendete andu ana guko tondu ni meguthi mathikane thiku cigana ni mathia muno ni mathia muno na ndo ni makua muno ni mathia ru ndungimenya ka ni manono ni mathiete muno iri bona Gregory hena andu aria mendetwo muno kambuni-ini ni anene tondu ni we gukuhata ni ena mawira ta 10 na konekana wao ni uruta wira muno ndindo mwaririe tondu uhoro wa burnout nona then ucoke unyitithanie na riri no yo riu agiturite wira ku na kaida karitani gakinya no kaga kuria wira-ini yese ni ndire wira muno tari wake na ki one ofu munene day off day leave ya thiko 21 ndagera na haha ndona kawira ingiruta ga kambuni leave ya 21 days okumwira atia Ngai akiuba mundu ni amumbite arute agayanitie mathaa wari urute agayanirie mathaa 12 maduma 12 motheri 12 na ithu tugiuka tugikara thiri tugika mundu athiete enderete tukiuga ihi wayo ni kuruta wira mathaa 8 mathaa 8 ni maku mathaa 8 ukome wa mbere we wita muruti wa wira riria waga gukoma wega ni undu wa wira wiharirie nie ngikora in the 90s ri gutiari na kindu twetaga dementia kurirwo ni meciria no tha ici it is on the rise andu matirakoma Gen Z na millennials gutuku matikomaga ndamakire muno riria ndendaga gukinyia TikTok andu ngiri imwe nigetha ngorwo ngithie live thiko igiri na andu ngiri imwe tondu andu matikomaga riwe riria wi kambuni yo uraruta mawira 12 mathaa ma kuingira na mathaa ma kuwa mathaa mau megukorwo me maingi muno urona uraruta wira 10 mathaa 15 thiini wa kambuni wa mbere we hariria mbeca na kahinda ga gugatwarira ndagitari tondu we entire yaku iguru muno tondu ndurahota ku recharge ndurahota guthi kuhuruka mwiri ugethondeka na mwiri ni hotaga gwituma na kwihonia no ri we nduri kugu we gutura thibitari na we ndugakorwo kenete we gutura wi murakaru tondu we hormones yaku na maiwi maku na maundu maku mothe ni matukanire tondu ni matindikire muno ni watindika nditangari ya tani umekire tani imwe na nuthu kana tani igire ngari ni kumitugura mitu kugu riria waruta wira gukira haria wagireire we you hurting yourself we ni we ureria we ni kahinda alafu guria kiuria kiega muno gia stress wira-ini difference between work stress na burnout ndakwira burnout riu ni mwiri ureria na ni ukinyirite mwisho stress ni riri riria wakinya handu maundu maya ni maingihire muno ukariga gwatiriri ndina mirigo 5 kana 6 umwe ni wa Kiambu uri ungi ni wa Mlolongo uri ungi ni wa Thika uri ungi ni wa Limuru
ngwambia ku kugo ugithie round iyo wengi ugakora kinya challenges ni nyingi tarenge maybe ngari wetereire ngani arehe ngari and what have you. So stress ino ya wira ri ni riria utaiganeire ni riria utarahota go concentrate ni riria mwiri wi wira-ini meciria mena kuria concentration yaku ndiri sawa. Yeah. You know macini ino ni uraruta wira nayo ukona kinya mistakes yaku ni nyingi muno. Ngwagiriru ni kuruta pieces 10 cia karamu gaka ndaruta pieces 8. Ngwagiriru ni guthondeka thimu ici 2-3 ndathondeka imwe. Ngwagiriru ni ku replace kindu thimu-ini ino. Not kindu kiu ndira replace. Ndathie kindu kingi kirite kwagiriru kuhutia ni kindu ndirahutia. So gwakora kwina gathina. Uria wagi nu gukorwo kiruta wira uria uragi gutufuatithania mawira uraruta uguo uguo ni kuonania wina stress no wagi ni kuhuruka andu matirahuruka mawira-ini no igua tari ucio thiko 21 leave no ni aretuma kambuni-ini akauga ehe tamaka ni wega kumenya ati there is time for everything ona kirikaniro ni kiugaga uguo he hindi ya gukoma na hindi ya gukira hindi ya kurima na hindi ya gwika atia ya kugetha kuguo riria wairwo kahuruke na ni direra SP aria mararera gayania thiko ici ciaku riria ciara ciaku cia hinga oya thiko 10 uikare nacio no unfortunately ithuĩ aciari especially aria mararera tuoyaga thiko ici tukarore bahiga tugia kamatikai na thimiti no riria ciana cioka muci tutingirora kahinda gakinya ukambia kwiyuria ni handahiteirie tondu ciara ici ciaku nduciui no kuheo ciheaga irio na hagukoma no wagicirehera thimu njega na tablet na magakiria migate no kiria ciana ikorwo ifatarite muno ni turonete atumia marariho na thuri mararicire professors no riu thaici kinya kwina ngahiha ngahiha ciikuo koguo hau no hega na ithuĩ tutinagweta mundu no kuga tuiga ohoro wigi ati we uranyitithania mawira macio twendi winukage kinyagia na indo cia wira wina ngari ndukenda ngari ihutio ngari ni ya kambuni we ni wathie livu tigana na ngari ya kambuni ruwe yuse munene ndina ngari mucie ungibatara kaundu ri to gikiji no ni ukujira tigana by the way mundu ucio ndakoragwo ena sawa mundu ucio thiini wa meciria make ndakoragwo sawa ndari sawa tondu wira uyu nake matikoragwo hena difference he andu mahana uguo riu we aingirire wira-ini akilose identity yake akilose we no kugu we atari na kabu atari na wira uyu we atari na wira uyu na atari kambuni-ini iyo wende yui kugu mundu ucio ni kuritu muno ha niho mundu eragwo kaundu gagekika kambuni iyo gatuika ni mwarugamio wira ukona mundu ucio ni athie depression kana mundu ucio kinyandu ni marakinya handu makeyuraga ndakiuma wira kundu kuna kwanza kwa kinya handu ati ni aretio machine ile urahuthagira ri ni ukwamba kumirehe tunengere mundu uria ungi negetha tugithie ona andu ni mari ngari ciao thiini wa kambuni ngwire yes ona macabi ma ngari te gukinengerana na he haria njikaraga riu kwanza ha guikara ni njikaraga koneria wira-ini no ona gucabo irio iria sabago thani iria sabago nicio riu angikorwo nicio sabo mundu ungi igakorwo ni bara na kwiyo ngiona meragwo ng'ania nduihurie fomu ukahuruke ndari ihuria miaka 3 riu no athire thiguku 23 24 26 yevira tena na muno na muno ni saiko ona gwa thirikari he andu moi bati mundu ungi ndakiruta wira uria arutaga he ungi ndroni akirwa atiriri riu ri wabici yaku ni gwa thirikari ni turenda wambe ume renovatwo riu kuratwikire ni ciro twaritwo nginya igoti-ini ciro ugathi nginya igoti-ini muranjira nyume niki mwaregete gwika renovation ici tene niki kana mugetere kihinda gia thiguku I'm a very hard working person riu kunjira ati njikare kuria kiruru-ini ri ati ndutire wira kuria njari muindo ciakwa ati ni ku renovate ri ino ni njira ya kunyingata murenda kunyiga washa turenda wambe ume to renovate tondu na kuria kungi ni tureka atia ni tura renovate you see rushira wigoti-ini reke matindikane tondu hakinya hau gutuikaga maundu ma igoti-ini matiaragiririo muno riu
maundu ma mawira-ini ni maingi muno ugakora kinya ndurahota gwibanga ndurahota gwibanga we ndurahota gwitigiria kindu giaku na gicunji kinene kia aruti a wira makoragwo me akwiyandika kana kwandikwo ni andu binafsi thirikari iko yandikite andu anini muno so ugakora ni twaruta wira kahinda ga guthi kuhurukania gakinya no nduri na kindu rugaga ka retire gaka karitaya na twina ruo runene muno thiini wa bururi uyu arume matirahota ku negotiate retirement maritaya mena 60 years gacunji ka 75 gatirona miaka 70 gatini magatingiona 75% ni mareherera ni mareherera ugakora muthuri ni aritaire no hari aritaira ngoro ni ambia kuhura ni ambia kugia diabetes ni ambia kurwara ni ambia gwikaje tondu tutiwe guikara micii tutiwe kuhuruka tutiwe kwirora akiri turinukaga na ngari cia wira na everything na wira ucio niguo ratutuaga andu ni ndire mundu itari no tarani yasa utarani ni kugora wakora riu tondu wira ucio nduri na identity riu nduri na identity ukaigua wakiri ndonaka ndurakoretwo waka ndurakoretwo weigira mbeca ciaku nduri na kindu gia kuria na possibly no nginya ugitwo maritwa maya wakiri jaji engineer chairman ugakora kwina ngahiha riu nie ni ndrenda andu merore na witigirie kindu onoko ni urari hafithi tondu matire na thire waku ndukana mahurire thimu mene no amathomithirie acha utigane nao ni responsibility yako retirement yaku ti yao ni yaku we na wona wathi retire actually una ni ukora namba ya rata ni nyihaga he muthuri wetagwo Peter Ngendemo RPS wa kiria wa ICT augaga oyaga thimu makiria ma thimu 800 muthenya umwe no riria aumire wira atwarire thimu gwa fundi arekana ni guthuka tondu ndirigite kuhurwo itarakihurwo ona message ni we atwarire thimu gwa fundi ekarora mutumia uyu muthuri uyu riria kauma kugurutaga wira andu acio witaga arata thirikota yao no guthimaga thi tondu ti arata kwanza ria we ati we ukaritayo matige no mararuta wira acio ti arata makwetuka na ngari ugo cia kambuni na ona lift ndukahe acio ti arata you are just colleagues okay kugo ade turaruta wira nao they are not your friends these are gacara no aigwa these are just their colleagues they are colleagues ungikaga kuroka guku rucio kanoke gacunje kare aria magakuhurira makuri ohana ati kana ihireke turi raji kana what have you ni less than 10%. Okay. 90 matigakomera bata nawe Ivona Roiga nema okay. Matigakomera bata nawe kuguo ni wega umenya andu aria magufati no wagi ni gukorwo wina life kuma wira-ini no wagi ni gukorwo na muturire kuma wira-ini ati kuria wauma wira-ini kuri uthia muturire waku ri gurufu ni uria arata muikaranaga reke tukorane wa turi raji ni Nairobi reke turi raji tuikare turanie uhana atia ciana irakura atia no ravi tundu acio ni wa arata but guku wira-ini you just colleagues no menya mawira maria turaruta thaici they are very competitive very true kwina competition itahana competition no menya AI ni yukite na AI ni yukite na robot kuratwika na robot ni iroka andu ni cigicavu andu hoteli mukawa umwe guku Nairobi na tigo guhe muthuri urari kuria mwena wa China murata wakwa muno aranjirire ku urathi kuona ndagitari utiri mundu ungi mundu uraririte nake na ni thibitari no ndagitari tu urathi wi haria tondu ugathi ugekira mbeca tariu irahuthira kadi ugathi ugekira kadi gakurihira maundu mau mothe gakuriha kinya kuona ndagitari gakurihira consultation kuona ndagitari wathi wona ndagitari akiandika uguo robot ni cirathura ndawa
Serofu-ini ino igathie karuta ino ikaruta mburugutu ithatu haha ikaruta mburugutu ugikinya haria urathi kuoya urakora kinya murigo waku ubangitwo na ritwa riaku ubangitwo ni robot dawa ciaku hi ni bangi ni robot koguo ugakora kwina a lot of competition at work koguo wairure andu ari makinyete tondu kwina competition tutiyo atiri niguo kwina competition no gukwagirithia atia nigetha unjagirithie nigetha to maintain wira uyu kiu ti kiuria turorania ndiroria ingikurenga atia miri ngweherie nigetha nie njikare hau hau niho tukinyite ngukweheria atia ungibutwo atia nigetha riu njamba mbatire nguguthiira atia we niguo we wehere ngoro position iyo ndutage wira ucio rutaga nguthianira na kunda ngutume wira-ini aya ni aria guthie kwira HR unajua kana munene ni akwiyendithiriria niguo aria angi mamenya guku ni gura thabuni ng'ania ni akua thabuni kwanza na uhoro wa indo cia riko muno indo cia riko you know ng'ania mendugu na ng'ania bas and then ukoragwo agimakiuga hihi tondu no menya thukuru ni hinge ndoni ng'ania gicabithia hau maratathia ngamaigiranio gucene maciana ciake izani what for you know ng'ania ngamatinda na ng'ania muno makiaria ngaria ng'ania makuanaga na ngari ti yaku ni dimenya adu acio maumite estate yemu moranagia niwe niguthii urathie na tondu nie ni ndiragikira ngari yakwa magutari turi atatu wira-ini uyu turauma mana kuu he bata uriku mukihuthire fea na nie ndirekira ngari maguta no need hatiri aikono nguhonokerie ciringi icio igana rimwe ri you know he hindi ingigabatara riu turahothithiria mwarimu umwe watuthomithagia ena murimu wa India you know mwarimu ucio ari mwega muno you know ndironire ngurubu-ini uri andu mamuhothera ona ni ndaigua ndakena tondu wathi urihagirwo thi very true you know agiko ngari yakwa ina ite ithano na huthagira Thika Road na ndina andu a Thika Road na ni rucine turaingira wira ndurugame stage-ini yo au anjuke ngikuoyaga kana agikorwo we ni uguaga na ngari ri nona na nie ndi murimi ri ngikiuge ona ni rucine ri gakurehera iria na good nete tiguo ini kana riri turuma estate imwe riu na ni kuroira ri nduki nyanurire buo icio cienja ukoraga wira-ini niramenya angakio na makuanaga na ngari munene ndui rege ngwire ngari yaku niwe kuwa what kuda ngutume reke tutuike andu na ndeto turitio ri as long as ni njugaga as long as ti karamutaga kaga kambuni kana kamera teno kana maundu ma kambuni as in kambuni ni kuhotoma ni undu wa uria kurekwo ri mundu ni mundu niguo na tondu taru he andu taru ndanakorana na andu makoranire kambuni-ini na makihikania kambuni-ini uyu ni mwanake ndari na mucii uyu ni muiritu ndari na mucii ni menda na mona we no urehe giki na ni ndehe giki na tuikarani what is wrong with that nothing what is wrong with that okay riu agikorwo possibly araruta department na ndrenda makirute department imwe uyu ndukimutume nduka ithikai no uyu ungi agikare nduka i Nairobi eto ni makihikania no riwe no tumufutire no by the way nemo guthie nemo to make the matter was urakora kwina kambuni ingi riu we wona wohanda guku gutiohagwo nda guku gutiohagwo nda gutigiagwo ciana gutigiagwo ciana karigo ukuruta wira atia gutire gwa kuongithĩria twana ona ndungira mwiri twa wira rehe mwana uramurehe na hitho tukae kumucenjia ona ndage kate ona tigo guo ona wohanda yoneka muno gufutwa futagwo ni ugufutwo kundu ungiikara ugathie ni njira mundu njira njiraga andu ndui rucio ndui rucio mwana ucio waku tondu we wina twina tuhina tuiritu andu aya uragiria mohenda na marute wira ri gwaku yarega yahota gukaga ithe ndia kwira ithe tweragwo turaria mahuti macio uria watwiraga muthenya uyu ri ona ndangimona riu ndangimona mbeca ni ndiwe kuria mbeca ciathire ndimenya kuria mbeca ciathire haya rigitukirikiriria tondu mathaa maitu namo mathiete go maundu ni maingi muno tungiakorwo tukiarĩrĩria Hambo na Gregory aria mandikanite mawira nona na muno ndimenyaga hatred ino ikoragwo iriho ona tiga mwene wira ndari mbara
taria makoro methini wa positions ici cia HR yo sio nene supervisor supervisor donio supervisor ge thini wa supermarket ye muite kugweta akihura ginyagia client customer agoka hari afati gusavwo uri ufati kumusavu dariho na to ni supermarket ri kuri na CCTV ri na hena tufuyo twarita igire nino iria gugikira rita igire gigiki ate gigithige gitarirwo actually ona gwicira ni mutarire no ndari mundu wa kumwikirira ena receipt supervisor agoka anga baranga ke weni wa iya iria anga rita 10 anga whatever dena gafu ka rita igire rita 10 cia igiriraku nona supervisor mani aria makorogo magituma aria makoro mena very hard time you say die mafati gwikatia ni gwicira no korone meukinyiro ni ndomeririe no at least mamenye ati ona ali juu ngoje chini atakuja chini siku moja kidu kiria he kidu kifata thini wa muturire uyu tumetaga human humility yes kwinyihia tondu wi mundu ndukenyihie tondu wa kindu kingi winyihie tondu wi mundu na kuhuthira hakiri ciaku gutiri kindu gika replace mundu kuhuthira hakiri ciake ndi wira-ini na ndi wira-ini ri njagi nu gukorwo ngika atia niguo ni gwathio njagi ni gwika atia niguo ni gwathio njagi ni gwika atia mundu kuhuthira hakiri ciake na gutongorio ni mundu reke tutwike andu kinya mawiri-ini mau reke tutwike andu niwe ni kumakania muno ati ni tuli twakorwo na handu taru kuria nyandikitwo wira uria unyandikite ni munene wakwa tukarera ciana mwana wakwa agakorwo ni nyandikitwo guku mwana wakwa ni munene wa munyandiki okay magaikarania wega muno no uyu niwe wandikite taru makora na mariana riu we niwe baba we niwe niwe baba wandikitwo ni mwana wakwa mwana waku na niwe munene wakwa akandi ni boss wake ni mwana wakwa no ni tuoka wira-ini we wi munene wakwa na ni ndi munini wako na magaikarania wega muno to ni matianite to ni andu reke iturehe a human face thini wa mawira-ini maitu gutire thiku iria nyingi na mathaa maria maingi tumahuthagira wira-ini na we uraruta wira ndugatuike thina kuri ndugatuike thina kuri uri atendu makuona we tumaga andu magatinda makira ndugatuike thina kuri uri ari gutiri wira ucio ni aingi manota position iri iyo ri towe wathire thukuru guthomithia ithomeirwo ni andu aingi muno takorwo tatikarania na andu acio wega maguteithie kuruta wira ucio no huthe na niĩ ngenaria andũ arĩa nĩ anene arĩa mainvolvaga andũ arĩa wĩra-inĩ tondũ anene meciragia wĩra nĩ mũritũ no andũ arĩa me tarĩu nĩ maiguithanagia ihe tũramũbanga tatũ wikendi no mũngĩiguithania mũkorwo mũrĩ erĩ rĩ tũtirĩ na thĩna ithuĩ bata wĩra nĩ ũritũ no ũgakora kĩrĩa no ũgakora andũ nĩ maga kũiguithania na wĩra kĩiguithania nĩ ngatho asante sana ndakena muno na tugiathi na mbere no mathaa maitu namo magaiko magitengeretio uguo na no ngwitha tondu ndona bado still ndona hena ciuria nyingi haho no tuhegiathi utwire ni ugukaria na mbere ni nguka okay thank you muno bana Gregory hena mundu ungeta gukorwo agikinyira akuire we uguo rajirie toko twaririe gwito wira-ini na tigutema turatema mundu no we ugoka we magikunyite na njira hana niwe yakwa ni 0723 nĩ ngatho cia mwanya mũno tumana bwana Gregory personally mwendete tondu kakarutia hari yako agatema na ithuĩ tuiganĩno rutwo twĩna kinya gĩthĩnjwo niĩ njĩtagwo Wairura tumana Gacĩra na tuma Christine tuma Celestine tuma na nginyagia Karo na Yvonne Oudumwe na Brian hamwe na Jonte asante sana niĩ tugatungana nawe na wa rũciũ thĩinĩ wa gaturĩre gĩa gũgĩtererũka tugakwĩrithĩria mũthenya wĩna ũmenya